Kaunti ya Kirinyaga ni imwe ya kaunti iria ithite na mbere kwigira ngumo kumana na gutherema kwa urimi wa miraa. Arimi aru makinyitane na onjoria a miraa ni mokite hamwe na guikia ihoya kuri thirikari makiuria caria kihonia kia ngucanio ikoretwo igithi na mbere gatagati ga bururi na bururi turigainie wa Somalia. Amu ngucanio cikiathi na mbere miturire ya ingi ao ni gutharara. Ine muguri wa miraa ni ndumaga miraa Nairobi na ningiuga miraa mbeca muno na riria twegua ati kundu ta Somali ni maravitania na bururi wa Kenya ni turona vena problem tondu andu a Somali ni marisa miraa na wingi na magura miraa na mbei mbega muno na tukavota kuthukuma na riu gwikora andu acio ni mekuhitania ni tunyitwo ni kimako tondu riu twarigo miraa itu tugatwaraga ku na no turie thirikari na gitio ikorwo makinyihaniria na bururi ucio makorwo makimenya ni atia marie tondu ta riu ugikorwo kundu kuu tutatwaraga wira ni tukorwo twina thina mwingi muno tondu ona riu ona thaici o tugitwaraga kuo bado kwina thina. Onjoria mogite itwa ria kuhinga bururi kumana na mututhuko wa murimu wa COVID-19 ria cungiriire hathara nene biacara-ini yao na riu ni kiha kinene kuona atiriria irambiriria gucokereria niguo ngucanio na bururi wa Somalia irambiriria undu uria gucungiria miturire yao icoke na thutha na njira nene tondu aingi ao mahotete kwirugamia muturire-ini kumana na thoko ya bururi ucio. Kikingica giki kihana na Somalia kingithi na mbere ni gukona thina mundu gukwa esukuru to riu muciari ategemiagira gukwena mireno ni irutaga mbia cia kwa mundu akithomithio cukuru kiuka thina uyu ngienderea ugu ni gukona na thina wa nya mundu uria athomithio ni mbeca cia mira tondu nya ungicuthia ta cukuru university bisi bia na cia Embu ni marauga matinia na muciari gukwa akwa ringi ni uraribura ni mbia icu alafu mira twike ni kumino mbia ucio ni gukwa wi thina. Mahinda maya ma corona andu ni matete mawira muno biathara ni thuku ni katurataho ni maroni riu kungicoka utwike ati ithue na tutiandikitwo ni thirikari katurerugamirira na biathara ni maturore to tutirakiuria wira kuma kuriho to thirikari tikina mawira ma andu anini riu ithue tutawana biathara ni turoria thirikari na gitio makorwo makimenya ni atia nigetha tukorwo tukiendia miraa bururi ucio wa Somalia gutigakorwo ni tukuhingiririo indo citu guthi kundu kuu. Maugite thina wa munene ni wagi wa thoko na koguo ihoya riao ni ati thirikari ni gutacukia ikinya ria kumacariria thoko mabururi-ini mangi. Ni tugukorwo twathirikite muno tondu miraa itu tutiona wa gutwara tondu tungitia i mugunda no gutatuteaga i tondu ngikorwo gutina thoko itugutwara miraa yoku toigiterwe riu patro wa thirikari atiriri ona kuno itwethere thoko kana twethere nginya kundu kungi mabururi ma nanja itucaririe thoko mabururi mangi tondu miraa ni kindu kiega ti kindu atigia kuthukia mundu i tondu nguga murani bangi kana uga murani gikire drugs ingi kuthukia mundu. Ngucanio no ya bururi wa Kenya na Somalia yacungirirwo ni thirikari ya bururi wa Somalia kuga ati bururi wa Kenya ni ukoretwo ukiingira maundu ma thiini ma bururi ucio. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni.